Ndakwaithia murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndusubscribete ukafollow kana ukalike YouTube channel itu tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakwenda munata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana mathani agoco kahinda kangi na kamweke kangi Ngai witu tuhetwo ananirie tumaniririe na twikirana hinya kuhitukira tabarira ino ya Rwega rwa Mana. Turaria uhoro wa uria Ngai ateithagia ciana ciake agacicokereria akamahonia na akamarihiria iria mamwihoka. Ni Ngai urutaga muthini kuma rukungu-ini rwa thi na agatuma aikaranie na anene. Na rĩrĩa twakinya mũico witũ ũcio ndũkoragwo wĩ mũico wa Ngai, maita maingĩ akoragwo arĩ kĩambĩrĩria gĩake. My brother, my sister, nĩ kũrĩ Ngai ũkaga ndagĩka ya mũico. Rĩrĩa Naomi na Ruth meciragia matingĩoerereka, Ngai agĩũka na gĩtuĩka wa kũmoerera tondũ nĩ Ngai wa tha nyingĩ, Ngai angĩrogocwo. Ũmũthĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ Ngai wĩkaga makĩria. Ngai wĩkaga makĩria ya ũrĩa tũngĩciria kana ũrĩa tũngĩgerera. Ni turakorire Ruth akiruta wira na kio mũgũnda-inĩ wa Boazu ati kinya ndungata iria yarũgamĩrĩire aruti wira ni yaruta wira kaiga ũyũ nĩ mũirĩtu wĩ kĩo, ũyũ kuma rĩrĩa okire no wira araruta no kahinda hurũka. Kinya Boazu akimenya ti therũ ũyũ nĩ mũndũ wĩna gĩtĩo tondũ aheo wira ni arutaga ũrĩa gũkorwo akĩruta. Na rĩrĩa waruta wira ũrĩa gũkorwo ũkĩruta, Ngai nĩ ahingũraga mĩrango. Tondu Ngai ũrĩa twĩhokaga nĩ Ngai wĩkaga makĩria. Maandĩko marahatwĩra mũraini wa 28 atĩrĩrĩ, kana mũraini wa 8 wa ibuku rĩa Ruthi 2 ati Boazi agĩkĩra Ruthu atĩrĩ, ta thikĩrĩria mwarĩ wakwa, ndũgathiĩ kũhara ngano kũndũ kũngĩ tiga o mũgũnda-inĩ ũyũ, ikara o gũkũ mwĩna airĩtu aya akwa, marore wone kuria maragetha ũmoime thutha, nĩ ndatha anake yakwa a wĩra matikae gũgũthĩnia. Ũngĩnyota thiĩ ndigithũ-inĩ cia maĩ ũnyue maĩ marĩa anake aya a wĩra matahĩte. Hallelujah. Tha itahana tha. Ruthu okire gwetha wĩra. Ruthu nĩ mũrũrĩrĩ noka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, no na andũ nĩ mona ena gĩtĩo na nĩ mũndũ araruta wĩra wega. Rĩu nĩ agĩtũngana na mwene mũgũnda ũrĩa mekũndiraga nake kĩroko nĩ ndungata. Mwene mũgũnda nĩ oka na nĩ amwĩra reke kwĩre Ruthu nĩ njiguĩte testimony yaku, na to ũguo rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkagiĩke nĩ kũgathiĩ kũhara rũciũ, ndũkagiĩke harĩa ũkaroka ũkaroka gũkũ nĩ ndakũhingũrĩra mĩrango. Rĩu igue wĩna wĩyathi ũkohare ngano gũkũ ĩrĩa yothe ũkwenda, na to ũguo rũmĩrĩra rĩtwa yakwa kũrĩa guothe marathiĩ thiĩ, na nĩ ndatha anake akwa matigagũthĩnie matigagũthumbũre. Ũguo wĩna protection, top preservation, top provision, rĩu wĩna protection. Nĩ ndamatha na to ũguo waigua nĩ wanyota-rĩ ndũkamake, ũkũnyua ki. Anake akwa nĩ manogete magĩetha maĩ, thiĩ ũnyue maĩ macio. Haleluya. Ũguo nĩguo Ngai witũ ekaga. Nĩ ũrĩa Ngai araga ciana cia Isiraeli, reke ndĩmwĩre mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre mũrĩrĩaga indo iria njega cia thĩ, na to ũguo akamera atĩ mũgaikara nyũmba mũtakĩte, mũkanyuaga maĩ ma ithima mũtenjete, mũkarĩaga thabibũ ya mĩgũnda mũtahandire. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Ngai akĩhingũrĩra Ruthu mĩrango akĩmwĩra rĩu gũkũ gwakwa igua wĩna wĩyathi, rĩrĩa kĩrĩa gĩothe ũkwenda, ĩka ũrĩa wothe ũkwenda, nĩ tondũ waki Ngai witũ nĩ Ngai wĩkaga makĩria ya ũrĩa tũngĩciria na ũrĩa tũngĩgerera. Nĩha my brother na my sister ũralimit ũrĩa Ngai angĩka, nĩho ũralimit ũhoti wa Ngai gũgũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndĩraririkania ũhoro wa Maandĩko matheru kũrĩ Efeso 3 mũraini wa 20 maugaga kũrĩ ũcio ũhotaga gwĩka maũndũ maingĩ gũkĩra marĩa tũngĩcirĩrĩria kana tũngĩmũria, o marĩa ekaga na hinya ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. Ũguo nĩguo Ngai ekaga makĩria marĩa tũngĩciria
ona kana maria tungimuria ni hora limiti Ngai, my brother na my sister, ni hora hoya tu mahoya tu nini norona ari ugo Ngai agika. Ngai ni ahingura mirango, ni ekaga makiria uri ungimuria, ni ekaga makiria uri ungiciria, ni athiaga makiria hari ungimuria uthie tondu ni Ngai mwihokeku. Umuhoyaga mai na kana na gikombe agakuhe na itangi tondu ni Ngai mwihokeku. Ni Ngai wikaga makiria na reke ngwire ucio wahingurire Ruthu mirango kwa Boazu, ihugo niguo atwikaga ni atihinguragira mirango. Ndukagiike rucio rugakorwo hana ate kana uke rugakorwo hana ate. Ngai uria wakuhe handu umuthi, Ngai uria wakuhe mugate wa o muthenya umuthi kinya wa rucio enaguo ni agakunengere. Ngai akurathime. Reke tuoe hamwe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria agatũririkania atĩ we Ngai wĩkaga makĩria ũrĩa tũngĩkũria na ũrĩa tũngĩhoya. Nĩ ndahoera my brother na my sister arĩa maraigua ta mehatĩka-inĩ na nĩ mararigwo kana no maume harĩa marĩ. Wahũthĩrire Boazu ũkĩruta Ruthu thĩna-inĩ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo. Mwathani thengi nĩ ũndũ wa Boazu ũrĩa ũramatũmĩra moke mamarute thĩinĩ wa mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wamo. Na to ũguo ũgwĩka makĩria ũrĩa marahoya kana ũrĩa magwetereire nĩ ũgũkirĩrĩria ũrĩa wekĩire Ruthu. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twagũtia na tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũmĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ririkana Ngai witũ nĩ ekaga makĩria ya ũrĩa tũngĩmũria. Wĩ mũrathime na asante sana. Thank you. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya kwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩo nĩthania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.